muthenya wa kana mweri wa gatano mwaka wa 2017 tukauga rucini rwega tukihoya ati ni mukirire o wega na muthenya ni wanjiriirie uria kwagiriire. Ni njitagwo Michael Njenga, ni tabarira ya kimuri thiini wa ceceni ya Inoro TV, na otoria tugaga ati haha niho turutaga muigwa na mahira tukamurika maria maraire maria mekuo na maria meguka. Jambe ya wira rwa rucini ni mwega na reke ngwire kwena mutheaniriro wa ngari thukuru tirake hingori ni cukuru no ndona ndandu anga mena mukerenywa toni mwisho wa mwezi ona andu morania atiriri kaciana icio kari cio ci driver ndo thukuru ya hingoro gwatuika ati variety ngegereka kuratuika gutie mundu we mokari we nyumba nginya saketa yothe ivara ikievara no ndo amaguta no tugakira a Kenya no wega tondu tautakia burod koraga hena mupolisi ukoragwo ho diligently atikagira andu matira roga rai riu ugakora onako kwina muthianiro kana uhoro wa muhatikano wa ngari ri no turathie na rayo riu maikore baba niko kinyita a Kenya ogeni thiino wa kimuritwo yakwa ni nderitwa ihura na turoigire kuma muthenya wa ira aria metikitie ngai na atire bururi ndi na bena kuhoera bururi witwa kuhoera bururi muno ni ndwa githono kia mweri 8 wenana 2017 ona ateti no wega mugakinyita na haria mena micii na ciana mugakorwo mukihoera bururi witwa wake na turikane ati ona githurano ni kia muthenya umwe mweri 8 kiarika mweri 9 maria undu maria urekaga magathie na mbere ongoro he andu kuroka kawira ukaroka ongo hauma na ivutio urageirwo thie ugathie ndonira ira mutumia uraria ngima ya gathika 53 years of independence ngima ya gathika na turuki nduri ndiaga ko ucio ena fatana kiama kana candidate kana nda yake ni nda yake tondu ariri andu ngiko wina fatana kiama ngiko kana candidate we wothe angikorwo ndaraigirira kana kukuhotithia na ni turuki utari cukari na ngima ati kana gakaria gacere ngegeterera ucio gukia kugu ona tugithiana githuno gya turanie woro wigie commodity prices woro wigie irio tondu ciama maita maingiri ititwira gohoro wa cukari gohoro wa irio gohoro wa mutu maundu macio ni mutu ukorwo muno tukirora ona muthenya wa muthi na no turiurie ona andu ya independent mena policy iri kuiguru rigie irio muthenya wa muthi ni tukorwo nginya twina umwe witu wa ithira muithirania ni ukorwo agioka wa ithira muthi wa muthenya tumwetereire muno ekori ejamu ni anyititwo ni jamu yo ndakwira ni anyititwo na kunjuraga muthiago ndamura na guku muthaiga no ni njone ukorwo ikinya kahinda tari haraya twina Anthony Chege karibu sana thiini wa kimuri Inoro TV Anthony Chege ararugamaga na kima kia Jubilee kuria Maragwa no riu ningi ni arathamire ararugama independent ni wega ugeithie eroreria kimuri na ko hiwi na sebodo no ugitwi ni ndageithia athikiria othe akimuri haria mari ni Anthony Chege kuma kuria Maragwa constituency na ndirarwira giti kia MP wa Maragwa ndari mwaria marari thiini wa kiama kia Jubilee na thutha wa kinyaganyiro kiria turonire ndirona tondu kioneki giakwa gia kutongoria andu a Maragwa kirioho ndikurugamira hau ningukinyukia ikinya riu ringi na ngoro ngirugama ta mundu kiumbe nigetha uamuzi wa andu a Maragwa wonekane na njira ya waragania koguo witikitie githurano kia Maragwa kia Jubilee gitiari na waragania gutirai na waragania ndikore na mathina maria mutura highlightire turonire thiini wa githurano kiu na nimo mamwe maracungiriire nie gukorwo ngithie kurugama the independent candidate wahotetwo na kura cigana ni uria wahotanite ndahotetwo na kura 2500 of which mundu arundo aigaga ni etikirite ona gutuika ati gutirai na waragania uria wagiriire no ndiroiga kuineka kwa muiko tikuo mwico wa kuria ngima no nginya kihoto kia andu a Maragwa kionekane tondu ni merutire kumira guthura na ni maranjitikitie na policies ciakwa na manifesto yakwa ndiroiga tutikurugamira hau nitugukinyukia ikinya riu ringi kuringana na uria turonire nigetha tuthie haria githurano kia mwico kiria kio nikio kia wamurania na turahoka na tukehopa ati nigigakorwo ki free and fair na tondu IBC tikiama na kejuge ati undu wa kiama ni mwega yes
no lakini kiria tungirora muno ni utongoria uria mukinyaniru kuri andu aitu nironire kihoto kana ndonona kana aca hari kiama ndinona kihoto okay reke tuke kuri Peter Wainaina kana Jango tukuwe na nyamu tukaragia ciite bona Jango na gutukaga ati mundu me akigwa tara hocerera ngala ko muthenya ugatoka muoyo kuria eroria kimurire ino inoro ti ndamugeithia muno eroriri na muno kuria gwa kuituthika ndamugeithia muno ni andu nyendete muno na njuge ito rako ni engineer Patrick Wainaina wa Jango ande majue na Jango ni ndo ana tucio ragweta tuga mundu akari atutatu o muthenya kugore engineer engineer so na njuge ni ndakena muno na jabe ndibacokerie ngatho tondu ndindo na time ya kumacokeria ngatho formally njuge ni ndakenire muno ni uria maumirire muri andu aingi muno kunjagura onoko ndu cio ndwarekerire wega na maimirire thiku igiri waihura ndukariganirwo andu akwa maimirire thiku igiri na o thiku igiri gukiri hindi manogire na rita riri ni njuri tukwarangia riu ndio kima kia Jubilee riu ndugomete kiumbe uguo ona andu acio maragia toko hizo sebo yakwa ri kuria gwitu tukana no wira tu hapa kazi tu na sebo yakwa ri ni helmet ni kumurehera o riu helmet kugo helmet ni kiranya ndira ngofia andu natwira kunindo kadoro la heo jina sembo na yakwerario horo wa maundu matano ni sembo ya circle kugo ni githiururi no thini wa githiururi kiu hena maundu matano okay bacho ni gutwira kugo ni githiururi ningi twina favor ati Ngai Kiambu ahota kurimana hiyo iria nduhu onani hinya wake na twina James Ng'ang'a etagwo Favor aroiga ati kambe ya muthuri tikaboko kambe ya baba yao ati Favor akahitukira gatagati-ini James Ng'ang'a geithia eroria kimuri andu aitu Kiambu ni ndamugeithia muno na ndacokia ngatho ni njamba ya wira na Michael Njenga ni undu wa gutuhe kahinda gaka tugakorwo tukiariria andu a Kiambu na to Kiambu Kenya ngima tondu show ino ikoragwo show njega iria imurikaga na kuruta muigua na kuruta mahira na nikio tutie twaragia uria kuri na gutire kuhithirira tuhithagirira haha ni kwaria maundu uria mahana mashinani na njugi andu a Kiambu twaria kunereko sembo yakwa ni moko tunyitanĩtie uguo na sembo no ituike maundu meriga tuika infinity tondu hinya wa Ngai ndũngĩũnyita uguo ni infinity no rio muhondo kunduru wao acha na ndikogwa ona gavana ndiramerire andu a Kiambu ofisio ya gavana mwahe kuwa tura kigosho turenda tucokie uthamaki wa Ngai Kiambu ni ugaturirikana tojiguaga icio ne njiro haikono igwite atiriri undu wa mbere ndirambire gwika Kiambu na ndiye aria mafuataga Facebook ni muronire ndirambire guthambia atumia maguru mwena wa Mucatha okay aria marafuatire Facebook maonie ta ndenda gucokeria atumia gitio na kwamba kwenyihia ta munene tondu turomete handu Kiambu haria atumia maranyararitwo na andu makahinyiririo koguo ithuĩ riu turacokire riu kwamba kumacokeria kumahoya matuohere okay thank you Michael ni ndari kiwira wakwa mbere no ndagitanya gukinyita ogeni wa ithira muithirania ni ndamuona maretwo independent candidate na kiuria kiria kigenene kirorio ni atirire Michael uyu no age kuhurwo tondu president agoka gwikira candidate wake wetagwo hi baba ya ndauga hihi na ningi athie kuria thika ekire candidate wake wetagwo Alice Ng'ang'a wa kiama kia Jubilee oka kuria kwa kumaragwa wauga Mary Njoroge tondu ndiwe wa kiama giake no tukoria tiriri ni mware muone kiama kia munene na tutiwe kana ni muya ati ciama their personal enterprises kiama no heo tigiti no heo jate kana uimo ni kambuni ndio tukingira hau andoma mara tugatirire mukiambia citu ri mukahingita mirango no ni mwahinga mirango kito mundu cio ajira aikata hau thiku ici ona kinomia bongo ara muingirie kinya governor for heaven akahingiririo uri Michael kiuria kirete mugucokeria andu atiriri
ati okubanye diaro kama marako ni diaro kama thika ati no haria rogoko da support president no na ke president agaitika gwaku agwikira campaign na ena candidate wake mugeka ati mundu witu mundu witi Anthony Chege hau otogo wagweta horo wa kiama makiugaga ati ni a private club no na gukihana uguo nuretekirio uguo niretekirio uguo no hari ciuria tungikiurio na ithui twi independent candidate tani hakwa ingiurio kingira kiama-ini da promise ro hari ma tari contract yageire ati woka kiama-ini no ni uraheo waragania thini wa kiama kiriku riria mwerirwo mutigatumira kandi na witikire thienge ikurengarenga to ni no maricokie riria mwerirwo ati maiko ni gukugea na smart card ri mwicoka mukigwa ni cia withituru wori mwicoka mukigwa ati mugatumira OID ri mwicoka mukigwa mugatumira nga photocopy ri muticukire kuona ta mwagonyorirwo mundu witu hau niguo kuri no turathi na mwihoko tani hakwa ndai na mwihoko ati mitaratara ya kiama ni guthii irungireirie ta maundu maria makoretwo president we mwenyewe agitwirira ati kiama ni gikuranwo na njira ya waragania na njira ira accommodate views cia andu aria me thiini wa kiama kiu na nginya haria tugikinya githurano-ini ati mundu haki yake ni ikonekana nikio mwarutire mbeca nikio twarutire mbeca citu kiama kironganirie mbeca iria ciarĩ statutory nĩ 250 no hakiri iria cia kugura kandi iria twagurite we no agurite kandi ndagurite kandi na tukahe members to twagikoretwo twakihe members itanarugamio which was ni hathara uguo turahupaga atiriri mbeca iria turutite ni ciiganite kiama gukorwo gikirugamirira githurano giki na njira waragania mbeca ciarĩ ciarĩ kindu 1 billion Kenya shilling na icio ni mbeca ciragĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona atĩ kwĩna ũrũgamĩrĩri mũiganu harĩ ithurano-inĩ cia kiama no ũndũ ũcio ndũnonekana koguo ũroimire kiama kĩu wĩ mũrakaru reke njuge ona ndakũrakara nĩ ndĩraigua ngoro yakwa ndĩiganĩire ũngĩakũrakara nĩkĩ Tareke twanjĩrĩrie na rĩrĩ ũhũthĩrĩte mbeca cigana sofa ũgoka kũrũ ũndũ ũguo ũrarũndirwo mbeca cia kiama cio cike iria ni hakwa hũthĩrĩte nĩ ũndũ wa kũrĩha nomination na ũhoro wa kũgũra kandi nĩ kĩndũ 300,000 koguo wongereire ciringi 50,000 yes nĩ tũke kwĩ arĩa angĩ wagĩigĩte nĩ ũndũ wa voting ĩgĩthiĩ na mbere nominations watu meride mbeca cigana hau naho nĩ handũ haritũ mũno na heo wa twĩtũhire mũno tondũ mĩbango ya hĩndĩ ya nomination ĩrĩa twerirwo 21st nĩguo mũthenya wa nomination he meharĩrĩria marĩa niĩ ndeharĩrĩirie na ndĩreciria noguo candidates othe meharĩrĩirie ũhoro wa gwĩkĩra agency yaku ta mobilization agency yakwa in total ndĩna 84 polling station na harĩ 84 polling station ndai na kĩndũ on average atatũ so in total gakoraga mundu ni arahũthĩra 500,000 koguo 500,000 ucoka ongerera ingĩ 350 yes koguo tuge kĩndũ ta milioni ta igĩrĩ na ũngĩongerera mobilization nĩgũkinya ĩrĩa ya mũthenya ũrĩa ũngĩ rĩu wagĩthura no warĩ the second part ĩyo ya mbere yacinkirio ũguo ciũrĩire ũguo thĩ tondũ kĩama nĩ gĩathamia nominations kuma Friday ona ule ona kanya mumundu ituna ya mbere kama gikanja twina thina na gutumira niona ta murasa ba kindu gitagwo siege mentality tamunia ndo helpless hau hena undu ucio na reke tuge mundu akĩingĩra thĩinĩ wa kĩama o toguo ngũgwetete harĩa mbere mwĩhoko nĩ atĩ mĩtaratara nĩ ĩgũkorwo ĩgacĩrĩte na kĩhoto nĩ gĩkuonekana na ndũngĩkua ngoro atĩ uge nĩ ũrona harĩa mbere ta gatoka wega ũtarĩ ũrakinya hau tuga you cross the bridge when you get there okay rĩu ũracoka rĩu final rĩrĩ ũrathamire yes okay Peter Patrick oh Patrick sorry Patrick Patrick Koinaina ati ũrona mwĩhoko no muno ake uri okiama ate we kiama kia helmet na diwe wena watu hapa kazi tu no ate mutiendaga kurota kuruta muthamaki mahetia ate ona mungi hate kuone kiama giake tutimugaga no how tutikomuruta mahetia na negukura ne kiwa ihora ye ni de kabudi rana gaita go jagonat na ni kabudi kiube hana mundu tawe na kabuni no ri maundu maria ikaga ri guthii wika marketing ri gwendia makadamia ri na endia maembe ri tondo rakakinya maembe na korosho ri uria tweka marketing yayo ri niguo yonaga bei ije guthogora mwega
kuria thoko na uria twake murimi mbeca njega kuria ri niguo tuheaga makaramia make na maembe make kiama ri no tuguo kiama wa gweta wahingura igana waiga kiama kia Jubilee kana kia ODM kihana kambuni ya Jango kihana Jango okay na mwene kio ri akihingura ri onake product iria endaga na agega product icio ri ni kiama kajagia gucafa uguo tuge atiriri nie ndingicoka na thutha na njigwe kandete kindu ni gukiri kindu ndete kiama rĩrĩa kĩahingũrirwo rĩ kĩendaga kũgĩa na Wainaina tondũ Wainaina na value gwĩ kĩama no kĩama kĩngĩ igũrũ icio nĩ value Wainaina kuma emotion kinya resources kinya mbeca icio ciothe nĩ value gwĩ kĩama gĩgĩtua Wainaina ngombo no gĩakinya handũ ona gĩthiĩte Wainaina ngombo reke ngwĩre ĩyo ĩtagwo marketing fee no kinya mebangĩte handũ na mbeca iria ndĩrahũthĩrire mbeca nyingĩ biũ tondũ ũratũmĩrire cigana Niki muri tukage na thina. Niki muri niguo ni turamurika. No tuge tiriri ta muthenya ucio wa campaign ndukwa kuhuthira milioni 2. Wambire gutumira igire. Na menye twina ndikucio. Kubatumira na ma agent mothe no nginya wike atia. No nginya urihe. Tondu mundu ucio wamurutire gwake nyumba no kimwira ukaundorere kura. Na ni mana kuroreire kura. Kuguo ona na tuge tiriri. Ona kwege mahundu bara ya mwiri. Ndika no urihe mundu bara ya mwiri. Nundu wakwa. Arugamite nani. Uguo ndiwicio no urihe mundu bara ya mwiri. Uguo ndenda kuga tiriri. Rĩrĩa kiama kia Jubilee kiarugamire ri. Kiambire gwĩtwĩra tiriri. Maundu hena chronology ya event. Yore maundu mahanire. Twambire tuguthi haya tukirwa tiriri. Kiama kia Jubilee ona mwaka kiama kia Jubilee. Ikarugamirĩrwo kura ni IEBC. Iyo ni recording ndi nayo. Haya. Tukiwae na engineer ukero litania mbere IEBC ikarugamirĩra gĩthurano. Tuthie muto wake. Haya, tugithi muto wake ri. Twacoka twarwo na IEBC ri tukiro twandikithie na twanjie kugura kadi twaigura na bunjoi. Tukiheaga andu tondu rathi ukira mundu atiriri ni ndirakiheirwo niki gutuma ngure kadi ino ciringi 20 wakimira oya kadi tukamake. Haya, ona kwina mundu atwena ciake ta cia ngiri magana manana ndakwira ihana ni tuyishikirite fairo kadi icio ona iria itagũriwo ri tuyishikirite fairo no ni njega no yari idea njega muno by the way ya Jubilee ya guthondeka kadi IEBC ĩkahoro wa kadi smart no ni twacokire tugithie kuria tugiega atiriri tugithie kundu kwitagwo Kiambu na tukirwo atiriri ni tugucagũrirwo andu metagwo county officials no rukido kira gari gako makania ni atiriri twathi kuria Kiambu gucagũrirwo county officials ri twakorire ma MP maria mothe incumbents na andu aria othe ma MCA maria incumbents maikarire metha ha high table nio maratuthurira andu maretwo county officials twacagũrirwo hau ri twakirehire fujo na tukirehe haro na andu acio ni mambire kuithurwo no rigo mareho gutigo ndu mathiete mareho toma hau ri tugicoka tukirwo atiriri mutikamake o tukirakirite ri tugicagũrirwo andu maretwo presidential campaigners niĩ gwakwa ndacagũrirwo incumbent atĩ nĩwe ũrũgamĩrĩire Kiambu na ũhoro ũcio nĩ watũhũrire mũno fe newcomers no rĩu rĩ twakireire bunjo rĩngĩ na president nĩ warũgamire kũrĩa Kasarani akiuga we ndarĩ na presidential campaign athurĩte but the damage was done in a good way tũgĩcomoka hau tũkĩrehwo andũ angĩ maretwo atĩrĩrĩ election board county election board andũ aya rĩ nĩ arĩkũ no andũ arĩa marĩ kĩama-inĩ tondũ ndũngĩkorwo incumbent miaka 5 na 5 miaka 10 uturaga harĩa Jubilee House hĩndĩ ĩyo ngĩarĩ TNA hĩndĩ ĩyo ngĩarĩ URP ucokie tuike Wainaina aroka thaa ici mĩeri ĩrĩ nĩ ngũcindana na mũndũ ũtũrĩte kĩama miaka 10 ndĩrenda kwĩra kĩama atĩrĩrĩ wĩra wa kĩama rĩ ti gwĩkithia election na ndũngĩhota na matikũhota okorwo nĩ marenda okorwo mũndũ no gũndĩrĩ gatĩ ona gĩkia mũndũ rĩ niĩ na kambuni ĩkĩrĩa kwa Jango nĩkĩ gĩtũmaga nĩkĩ kĩgirĩtie nyereke gĩkũyũ gĩthari kũu tondũ gũthi kũu no kũrĩa Jaruo na Ikamba na arĩa angĩ tondu ndiramenya atiriri issue yakwa ri ti ugikuyu na ti ukabira ni urakarite ndiona tawe murakaru ta muthuri uyu witagwo ndira kurakatho rukora marakari mutino ndenda kuga atiriri kiama nikio kero ruko nikia gutera ihinda nikite ihinda no nakio ndenda nakio kirakare atiriri kwina andu metagwo IEBC na marihagwo ni undu wa guthondeka nominations na guthondeka na gwikithia elections kiama kiu ri kitagwo IEBC ri kiagĩirwo nĩ kĩrũgame kiama nomination yothe eko bũrũri ũyũ election yothe eko bũrũri ũyũ ndũngĩthiĩ kwĩra mũndũ Wainaina ũrarutire mbia kĩama-inĩ akaruta rĩngĩ ta milioni 5 for example akadonate sadu ũratũmĩra andũ a kĩama we nĩ ũtũmĩte wakuhĩ rĩngĩ waihũra no gũtatuka atĩrĩrĩ sadu ingĩ njĩke donation kũrĩa kĩama-inĩ rĩ
ureciria ne no ndingoja ndutete mita ithano kuria thiini no ru kia mari ko ni giethe mundu independent gigwethari no ona gitiwetha riu ndamera atiriri tondu nikenda gitigire kia mari ru ndire kuo ri independent tha ici no tondu ndenda kia magi kia kia Jubilee gikorwo gikia mari bururi uyu ndina bata muno naguo bururi uyu ndirenda tugie na kindu gitagwo party politics party politics tiro kiraruta wira o kia magi othe kana ni Jubilee kana ni ODM kana ni NASA kana ni uri ungi rekio othe mamenye atiriri gutiri hindi kia makingirwa mahau na gike githurano ethai mundu independent ethai KPMG ethai IBC ethai uri ungi muri hei wega rekia gwikire githurano mundu egweka githurano no kamuriha kurithana wira uria kurutira hau niho tukinyite ngiama Waine, Michael, muthuri uyu ni engineer. Rekio jambire ndakundo igate. Andu aya maracaba kindu getagwo sigimentary. Tondu riri, ino ni mererwo IBC. Ni acoka kwagia na ile miriate ndikarugamirira. Kwena mundu anjiraga ati ena kandi. Cia smart card cia 800 aigite warehouse. Kandi igituika itikuhuthika. Neuga ati gukigega na ikibeti thini wa county aga officials ni atu gina mbere atwira ati kwenda presidential campaigners atu gina kwenda county aga election board riu ri muthuri ti James na James we uroneka ta wonete kavere muno ugiukira ukiuga asa we ona ndukwenda horo wa ciama ici ciothe atireke ndo mathiururua ndo ndikare herwo mwe we gwiciria no wonete kavere we tiritie kia okuma kavere ukiona the independent ona utuika he andu akiuritie na ni watheka ndukamathekerere na tikumathekerera ni riri andu othe maraugamite independent undu wa mbere ni kumwelcome ni gwenda kunyitanira meciria macio na ni undu mwega kurugama kiube nie ni ndonete horo uyu na ni ndathire ona kitu TV gift station ingi mera atiriri uyu horo wa kiama kurigana noguo Jagwa weta ndungiuka we utuike no ora fund kiama urama ne milioni 50 kama ne milioni macoke makugwithie na kiama kiu ni kianyu gutingithie uguo ona makiendaga gutingithie uguo na riu waigua hindi mahingurire ona ngirora ciama ici mahinguraga murango ukahingurwo ta nduka o uria muriuka no guka tu no mbeca mupokeaga makoya magacoka makamurekia thie mukaninana uria mukuninana ona mukininana goguo ni aramenya wega jamba ya wira ni waikirie mbeca nyingi haha so na milioni yake ena mukerenyo wake haha no yo tungigwithia kwa ta ukathina ndure tugwikai uyu favor gutikindu nake tiga ngirici mwana matatu ciake urangire hethi na no tumucokerie reke twike atia reke tune tigiti jamba ya wira no riu kuringana na uria nyi ndirona tha ici Kenya na bururi uyu witu ugucenjio ni aria mararugama kiumbe ni undu waki tadu already na ndaugiria atiriri mwana wa nyoka no nyoka haikoro kiama gigukorwo kina ungumania ona kiria giguciarwo gigukorwo ki ungumania haikoro tigiti yakwa ndamionire na ungumania ni mbeca iria ndarihire ona ndaikarira giti kiu Wanjiku na thikiririe maundu makwa magakorwo ungumania no haikoro Wanjiku ni kuhingurwo maitho tha ici na hote kurora andu kiumbe riu atige kuwaria horo wa thuti atige kwaria horo wa kiama arore mundu ucio kiumbe arore atiriri meciria ma mundu ucio mahana atia ni twagweta undu umwe haha no undu ucio ni serious muno mbeca iria ciitikire kai mbeca ici tucionaga atia na hindi igiro igire ngiuria haha ngoria atiriri mbeca ici Ngai ahete na tugathukuma na thiginoe ni ndathi ndacita nomination ya mbere milioni 2 ciaitika atiri handu ingiciora na kiama gitingicoka giuke kiuria atiriri Jago ni mani uratumire milioni 2 na turakanja ona ukanja kuona matiroria gia kanjo atia no ona sigimentary ni ona guti mundu uroria atiriri tungiteithiriria Jago atia tandu mbeca ici ni thigino yake ta tutangimucokeria milioni 2 gutiri mundu ureyuria uguo tugaita milioni 2 cikarika tugacoka nyingi tugoka riu nomination nyingi milioni 2 igacoka ukahiurio rio kuhiurio ukaumira agacoka agakuoya agagwitaga kwira atiriri riu andu akiambu maretio handu jamba ya wira na Michael maretwo othe handu mukawa munene marerwo atiriri ndirenda inyu muragwire munyitane ni tukamuhe mawira andu ngiri arori atiriri ni gwe mwega mugatuhe mawira mugacoka muraiga mawira maya no roigaga
ni timu ya baba yao makamera ni meko mahe mawira no ma MCA maya makoria tiriri already tuli ando girina makatutira kumawira maya no rumbarenda mumanyite nigetha meciria manyu maria murenda guteithia Wanjiku mutigane namo inyu mumanyite baru nigetha mumatindike maikarire no igwa Wanjiku ndanateithika koguo kiria gigucenjia Kenya ino na Kiambu ino ni mundu wothe urari na kioneki gia Kiambu na kioneki gia Thika na kioneki kia Maragwa kioneki kiu gitiagirwo kuninirwo ni undu wa undu urari na ungumania na nikio turenda kunyitana tuge atiriri andu aria mena meciria tofauti aria mena kioneki kia andu ao kia Wanjiku tunyitane ta andu kiome ta andu independent na tucoke kwi Wanjiku twira Wanjiku atiriri Kiambu turari andu milioni registered votes ni milioni 1.2 aria maracaguranire no menye ti gucagurana Kiambu maromire ni undu wa kurakara aria maracagurana ni andu 400 ya andu aya 800 Wanjiku thauti yake iha koguo tutingiuga githurano ni giathirira nomination na njoke gwete undu umwe wa gweta muthamaki witu no uri atiriri ni wodi atiriri ni eguka Ruiru na kera andu Ruiru atiriri ni aroka Ruiru kura Ruiru ni mena baba yao no araiga atiriri nawe baba yao maundu macio werire andu ukamekira no nikahana ta endos acio no riri muthenya uyu ungi no riri nake Wanjiku ni aranyita akauga atiriri nomination ithu tutiimirite ati gucagurana aca twoimirire ni undu twena kirakaro twena kiriro na ni mundu ucio ungitwendaga kweheria no nomination Wanjiku we matiumiririe othe koguo nake muthamaki witu agiuka riu Ruiru kana agiuka Kiambu ndagoke aendos mundu thaici na niguo riu gukiuga nigetha andu aria marathikiririe na mamwire atiriri Kiambu na kuria kungi agiuka ndagoke kwendos atiriri tuguda Michael toria kioria uguyo atiriri is it possible president age guka Ruiru ekira muthuri wetagwo Keng'ara na ni urahotani na tigiti wake wa kiama giake iyo ona andu aria ndaiguira tha muno ri ona ti bwana James ni inyuĩ inyuĩ ni inyuĩ ndaiguira tha ndungu tondu wa rĩrĩ tha ndungu muno tondu wa rĩrĩ no wĩthing'ĩrĩirie kĩama-inĩ gĩkĩ wĩthing'ĩrĩirie piũ kĩama-inĩ gĩkĩ no kauga atĩrĩrĩ atĩ mũnene niwe president niwe ndra support no guka de independent nake agoka na mundu uria urathurirwo kana arathurirwo wega kana ndarathurirwo na ndanathurwo na waragania agoka na kauga ni twagiuka na ng'ania na muki uria murekire inyuĩri riumiriro rianyu rigukorire riko hau ni he ukorwo hakirio na nditiho na right spirit uguo jaba ya ira wa gweta president no nginya agoka aige mundu wake wa kiama ni uriku hau ni twa expect you niguo gugathie to ria kwanagithio na hau mbere-ini na mutingi no totange mugwetera tha icio na tutingihota kumwatha ndagekio uguo no ni turehoya atiriri wa mbere githurano kiu toguo favor agweta haha mweshimiwa ati Wanjiku ari andu aria maroimirire guthurana thiini wa nomination ni percentage eigana atia ni about 30% to 40% representation ya population ya for example Maragwa however ni mara participate na maroiga na kurathi uria kurathire ono ko gutira na waragania no na niĩ ngehoya atiriri hari kiugo teke tugutinie tondu nake muri Michael woiga gutiare na waragania yes kwanyu Maragwa ni gwathurire mundu mwagathurana maita 10 uguo niguo gwathiaga na mbere na toma wene uri andu maguni da experience rio uguo na andu makaikorwo makiaria o enyewe makaria makoiga tuona gugithie na ithuĩ ni twathie uguo na ningĩ gukigia na undu ungi gugikinya handu ati mundu wina kibande gike tuge githeri ati ni arathie guikia kura koguo koima police station imwe
agathie polling station iri ingi tukigeria gukaya muno muthenya riu wira witu twahanaga cia kurangira ati ukoima yes tondu maiko na mundu anjirie ati ni akaire kiama akiwe guko no kuya eri oti ndotige gugutetai ndugi na yo ye makiri ndirairo wewe ati maya tiriri ati no ko yo na wanege na tondu ni gukanyura kariri urakiririo mayo ni hakwa kana wendwa ire ni sincere ni diageririe kunyona hanini no process yo ni twageragia muno kuvingana nayo nigetha waragania wonekane tondu in fact ugikorwo ni ura participate hari wicire ndukegio ni complain okone nganya wage kirio no tutingienda uhoro wa wici ukorwo ugitongoria ona thini wa party nomination tondu toguo right free favor agweta haha ugikorwo tugithura na kiama na wiciri andu acio masendi kuri thirikari yo turenda kuformuli then what do you expect ugukorwo ugithie na the kai mwa kiama mutekumenya kiama gitikitie tondu wira kiama giki kuringana na president arugamire akiugari ni twetikirie atiri twakura ni mwathomire mandiko utotanita yuri injinia gwikara ukandika ruri ni mandiko mariko ngithoma president arugamite akauga ati giki giathako ni IEBC tugithoma kana kirika IEBC makiuga atiri akiuga makiuga atiri uike nomination igeko ni IEBC ni hagi giathomire makiria ma riria gwatikire IEBC ndikarugamirira ri mugithio na mbere na gwitikia no tungerwe tondu riu ri wikia maguru wikuruta mutu riu ni athie na riu ri uria twa no augire na no aromire maita maingi akiuga atiri gutire mundu ono umwe na hau ni ho ndiraiguira president ira ora ni ngiaria tondu president ena ngoro yake ndamwigirata reke ndamwigirira tondu ngoro yake ni ndamurura ri na ciugo ciake ri ona thai ciake aria ri aragia akauga atiri kiama giki ni ukona waragania no riu ri aria mekuria thiini ri matiramuhe chance jako eke togutinye tokuri ugitikitie ati maundu maria marekika Jubilee president doi kana deputy ni mwoki na riri na ona jugete the backstops to the president anyway maundu maria mothe maratwikira ri na maundu maria mothe turasafari ni president tunguria kiuria tondu niwe chairman wake ni muhotete kumuria mutana thamira independent riu kiuri kiuri tondu ariri ona ndie mbuthire gucoka ku tondu nie mande muthenya wa mande ndatindire kiama-ini na ngiuga atiriri presiding officers atuhetwo ri ni amundu ni tuheo andu me neutral na gwithio computer-ini na ningi heo ka list no ni undu wari wa kumakania ngikinya thika andu aria mari ku presiding officers mari totally different mari andu angi uguo ri urathie prosecutor na jaji na muici othe mara mundu ucio oni tone mundu umwe riu ni ona haria ni andu athika ni ndimahete gitio muno ati ndirateirwo na kura mathe wa 1000 ndirakimakire ni ndeiraga ngutona kiro ngicio 5,000 no na njugete ya tondu kimuri ni ndiraigwo kura makinya ma 5,000 na atiriri di wajiko ni mugi wa thika wajiko rauga atiriri thia ici tutiraga cagura thuti ni atarukire thuti itarukite riro kugo mundu arafuti maita twendire thuti ni ataruka riro kugo mundu aikia baro cia photocopy ri thuti ni ataruka wajikaga baru muthuri ti kaboko ukihatanirio nake na kiundu kiu ni wekaga ni ukirehe tondu andu athika reke nyambe ndore andu athika ndimere atiri mundu wa thika andu kwa thika nie ndinyitanite mundu barabara icio mona ngithondeka ngima iria ndirathondeka korwo bwana kabogo ni ndakuithondeka na nibo raruga magiti agia ithondekete tene gwagituika no kwa thika tete barabara ndathondeka ndira sponsor ndeka bogo waigwa imukenye kiare riri nekai tutige kumwariria tondu ndari haha no ndiga tiriri no andu tugire na chance ya corona kya hari no andu no ndenda kuria ni propaganda icio andu marauga ati wani na ndogamete na bwana kabogo please ukiori propaganda na mutika guyo guo wainaina arutite wira wake miaka 10 undu uria ndenda kurora ni atiriri ni mwaruga riu mwi independent ni mwakora bwana James haha na riu mwi independent ugo mwi independent mutirona ta dikana when urona ati andu aya no mahote kunyegenyura ginya kura ona cia munene mwenye tondu aikorwo he andu ngiricigana na maumirire guguthura ri na riu nduri ballot-ini ri mundu akauga ona hatire bata gwika ati yes uria ithu tureka aria turugamite independent orocio ni wa mbere ni gwete kwina propaganda iratumirwo ni kiama
kugeria kwira Wanjiku ati andu aria mararugamira independent ni mekugaya kura cia President Uhuru. Njuge Wanjiku thikiriria gutire kura candidate wothe urugamite kiumbe ekugaya cia Uhuru tando ni jeshi yake yaingiha. Ungirora jeshi ya Kenya korogwo imaito maigana, kwina police administration, kwina thigari cia mai, kwina thigari cia riera iria cia air force, na thigari ciothe no cia Kenya cirwagira bururi umwe. Koguo noguo tuhana na aria turugamite, iria turugamite, aria turugamite kiama na aria turugamite na independent. Ni undu waki tando ithuothe thauti ni imwe ni ya Wanjiku. Ithuothe muteti wothe arugamite ni undu wa Wanjiku tando ena vision ya Wanjiku. Na njuge atiriri na Wanjiku gutire hindi mundu arugamite independent tukugaya kura ciukigayo katia tando ithue no munene arakienda andu mbutu njega thiini wa bunge na thiini wa senate nundu wa kuhitukia maundu ma thirikari. Ni tuge atiriri na no wagweta wega guthiru kuhitukia mjadala wa thirikari either bungeni ni county kana bunge nene ni agenda na haikorwo andu aya stronghold ici tukoragwo cia Uhuru mentality na vision ile twinayo noyo muthamaki nayo tugwithia atia kuregana na agenda ire nayo murugamitio ni thu acha tutirugamitio ni thu tando twakirio nao na hiyo turarugamirira Wanjiku, turarugamirira voice ya Wanjiku. Na njoke gwete atiriri ona tandu marakiuga taru nyi ndugamite governor wa Kiambu independent hatiri handu ndirarwa, hatiri handu ndirahotana na muthamaki. Haya nitwiga no arugama MCA kana warugama na Jubilee kana ki hatiri handu raga kura cia Uhuru kana warugama independent. Twathie bunge itu ya Kiambu county tukaririria mjadala witu waku na hatigakorwo na kiama. Na njoke gwete u after mweri 8 twarikia gucagurana ofisi cia Jubilee kuhingwo ikahingwo mirango kundu gakora koguo gutigakorwo horo wa kiama katika Kiambu county. Na njoke gwete magako mahana kiama kiria gia China ikara miaka makiria maigana no ni tukoretwo kuona ni tuonete ofisi iyo ndigakorwo kuo, ofisi ya Kiambu county ndigakorwo kuo ya Jubilee wagogo tarithi itina acha tivitina no go daugire muthenyo cio ngikiga maiki ya independent ni kiyo gutiraza kumukira tarai atiriri nduge aliwe inywe mutirona tahena uduroka gukahana ati anywe mugia kurugama tarugo murugamite aria othe maumirire ni undu wanyu makauga na hatire bata wa gukiumira ona munene ucio hatire bata wa gukiumira ni undu wake. Uguo niguo hari ugwati murari munene muno korwo ni kurathire na mbere ati gukorwo gutire na andu angi mangiumira guthie na mbere na kuruira ite ni gukorwo andu ni mangigakua ngoro na matingikoimira muthenya wa githurano kiria kinene na nikio important muno especially tukirora horo wa uthamaki wa bururi na ni undu wa president witu Mugathe Uhuru. Ithuĩ kurugama as independent candidate ne tura participate hari process yo ya kumiria andu muthenya wa githurano 8 August nigetha moimire mathure president na mathurane ite icio ingi o magituthuraga tondu no ya imagine ati ni ndirakoma the followers akwa 10,000 thini wa maragwa approximately 10,000 then 9,800 koguo wina andu ni tuge 10,000 karondo andu hari percentage yo irathuranire uguo ni kuga andu aria na ni die hard supporters akwa tondu ni thina haka andu kumira guthura na thina ka ungumania andu acio ni mangikahotwo ni horo wa kumira makigua cege uria mara supportete ndari haria ballot paper ini koguo ithuĩ ni tura participate hari process ya kumiriria president andu akumuthura haria githurano kia mweri na hau niho very critical at turnout. Yes. Maiko area nomination. Yes. At Jubilee kana uti mtekeheni ate ni kiama popular. Ne aspirant marareki. Exactly. Na ukiwa aspirant no gutana utire iguru. Tariwo gira aspirant aria marare ho thini wa kiama kia Jubilee marare about 80,000 in all elective positions. Na out of giri inyanya ado giri inyanya out of that aria maracokire guthie ahead ni less than half of that ado acio the men followers ao andu acio kumahingiriria nyungu imwe uga hatire handu mangiuka kuhurwo ni munene hau naho hakuhurwo ni munene wa mbere ithuĩ tũrũgamĩte na Wanjiku kamaragwa oiga guku wa mwetao Miri ucio akia giothe tiga nai nao hena voice ya Wanjiku
nä tå respect voice ya president nä tå respect voice ya Wanjiku tondå rä hau naho president ario å rä a kå ngä thiä cararå na nä kä harä kä må rä nä agoka na niä ndingä kwaciunga atä ndagoka no igeng'ania ona we president yakwa riari hena the party machinery ä raruta wä ra kå ndå kå rä kå na nä tå gakorwo tå kä ng'eng'ana nayo mekå nengerwo må kerenywa rä mekå nengerwo which is unfair tondå rä rä ona niä nä participate harä kä ama kä u ona niä nä njagä rwo nä gå korwo ngä consider å cokerio iria wautirio cokerio at least nä hagä rwo nä gå korwo na kanyamå karoka nä getha ona hinya yes tondå rä rä ndärarä very faithful to that party until a point where they mismanaged the process. Reke tuge the process was mismanaged. Teke tuko Michael, teke tuke kule Jago. Teke tuke mo tugaga feed forward. Tukacoka 2013 Michael. Kule inoro tuna professor ni kale mundu veri yaro watu na gatirire. Muraugo horo hapa thi ukai mutuonie hitio eha. Iria agethaka kiriko. No tukacoka 2013. Ando girimagana mana Michael ma 53 thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ ona president ena cira mateumĩrire gũikia kura tondũ wa 10 county o thĩinĩ wa 10 counties icio cia president rĩ andũ 273 makiumĩra magĩikĩria Raila Odinga now Jago nĩ ũrona ta gĩthurano kĩrĩa gĩgwĩkĩka rita rĩrĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ kĩrĩ kĩa mbere gwĩkĩka wa mbere kwĩna gavana wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ agwĩte ena resources wabici nginya mweri nyanya hena MP wena utonga wa CDF ginya kwina andu nguthi magwite kandi gavana aiga no nari mari thĩinĩ wa tuthu wa muthamaki ni marikite no mena resources kwa gukorwo ati apa thino irehe revolution thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ gikorwo giki githurano gitire giki ka Gĩkũyũ-inĩ rita rĩngĩ ya nguga tiriri ni nĩ kwenda kũmũrania maũndũ merĩ nĩ kwenda kũmũrania andũ a rĩrĩ kwina kĩndũ gĩtagwo party ya Jubilee na riu ni independent riu they Jubilee a week ago riu they independent hiyo ni party politics no hena kindu kiretwo presidential campaign maundu mau meriri hena bata muno tumamuranie na tora kumurania no marehe thina na tumamuranie ri ni the independent ri ni dieherete presidential campaign ni thini wa presidential campaign 100% ona wahurwo ndu ona ndahurwo tondu uguikara na nigukwira hwai autari hwai reke nguhe gitumi gwira tiriri wa mbere ri ya kuringana na region iri ya ndiri ya Gĩkũyũ-inĩ ri muthamaki uria wi hori ndaigira ndi independent ri ndathie kuria bunge muthenya ngaingira bunge ngaingira mwena wa mũng'ethanĩro kana mwena wa thirikari ngathi mwena wa thirikari ũguo hau tutika make mistake na Wanjiku amenye tondu ũguo nĩguo arerwo atiriri ũyũ wa independent ri nĩ mũng'ethanĩro aca muthenya ũrĩa tugathie bunge tugathie tũranio maita hau igira mũng'ethanĩro igira mwena wa thirikari nĩ ngaigira mwena wa thirikari na rĩu kĩrĩa kĩratũma hũre campaign ya president nĩ ũndũ wa gũtũma atiriri nĩ ona ingĩtuĩka MP na rais Uhuru akorwo atagĩtĩ gĩake ndakwĩra gũtirĩ mũndũ wa Thika ngahota gwakĩra bara gũtirĩ mũndũ wa Thika akahota kũnyua maĩ gũtirĩ mũndũ wa Thika akahota gwĩka atĩa ũguo ndĩraiga atiriri no nginya tondũ tũnyitane na tũiguane rais Uhuru no nginya ingĩre gĩtĩ-inĩ ĩyo nĩyo namba ĩmwe ona Wainaina angĩaga gĩtĩ gĩa Thika na rais aingĩre andũ a Thika no tũgateithĩka na tũgakorwo oho ũguo nĩ ndũkwenda Uhuru ona muikare kĩama-inĩ nĩ mũkaheo mawĩra ithuĩ tũraikara kĩama-inĩ nĩ ndĩikara kĩama-inĩ na niĩ ndiĩthiĩte hau gwetha wĩra niĩ ndathiĩte gũteithia Wanjiku wa Thika niĩ gũtirĩ wĩra ũkũhe ũkire gũteithia Wanjiku wa Thika Wanjiku ndũtige weterere mweri nyanya wone ngathurwo na kura makĩria ma 70% wendo kuthikiriria no riu kauga atiriri Wanjiku reke tuiguane atiriri tondu nitũrenda mũthamaki ũyũ ri na nitũrenda Uhuru okeri niĩ ndĩrakũria Uhuru onoka Kiambu no Thika tafadhali ukigweta andũ arĩa mathurwo na Jubilee rugamia Wainaina tondu Wainaina no ũkũrehere kura icio ciothe arari nacio mundu wa Jubilee ri arĩ na kura 15 opposition ri irari ndigometa opposition no mundu andu acio angi othe ri marari na makiri ma 20 oya 15 wate 20 no ine no kurehera uyo agurehera 15 tu ni recio ndiragweta horo wayo tondu ni gakorwo cie nyingi twikinya hindi iyo gwitu kura votirwo no 30% only riu ri agikorwo ni ndacagũrĩtwo aikorwo ni ndacagũrĩtwo ndeciria ni ndacagũrĩtwo na nduta 20
oguo ni ndeciria muico-ini hau ngakona makinya mangiyite andu aya ni ngurehera Uhuru ona Uhuru woka gwitu tafadhali rugamia wainaina na njuge ta muthuri Chege ni kwihoyere urehoya ngirehoya ngauga atiriri tondu andu no tukumarehera Uhuru ri please tunengere kanyamo gagutuma atiriri favor ndona nduria eri tahe handu marehenia na tahe handu marathie makeira ati o mathie makegithitanagia na kiama o uria marathie makegithitanagia na kiama ati noguo andu meguka makiumagira no atiriri jangu no wega ati ugathie mwena wa thirikari no favori ukirora andu aya ri ni hau mehithanetie mareciria Wanjiku ndaramona hena mutino na nyiguraga Jangu nyiko ni ndorio Jangu hidio kwa adressaga na ekwaragegia muthamaki Uhuru ndagiamuria akinya thika auge ni wainaina igeni Jangu tondu ndekuo uguo tondu ni rugu ni gutungeiga agiga atiriri muthamaki oka Kiambu tondu githurano gitie kirari kai areke Wanjiku ere Wanjiku niguo ni murekire nomination wega na ndiramenya kuria angi marakarite na gugathie uguo no inyu hei andu anyu aria mugwenda kuruta wira nao no ru kwina mutino Michael uguo oria horo wa jamba ici igire twira cio haha ona nyidirio ho kuga ne digitwo tondu ni stronghold ya muthamaki no nayo rauga uri ona muthamaki niguo hana handu haha Wanjiku ni akoragwo complicated na sophisticated muno yenda guthio kahora na nenda kwaririo na utaririo wega na kaundu kanini muno ungihigicania hanini nigeguthie koyo ni aria marakuire tigiti ya Jubilee na kamudio mwakita gibiriti na wigue Wanjiku ni aguthura ona atari amenya ni atia tondu ni atuika ati ni eciria ati we wathie kuhura muthamaki uria turenda na gwete atiriri wigue tukiaria uguo Central ni stronghold ya muthamaki na togutwika ni tutho wake na togutwika tu ati ni stronghold nikyo turamucagwa no ni riri ithuri tuonete mawega make na uria kite na tukona atiriri nyingi tungiako musupportie ona nyida twika governor wa Kiambu tamu ino yake ya mwisho ni turenda Kiambu ecenjie na nikiona agiaria gera muthamaki Uhuru nyidi wako ao gatundu na ni kwenda tamu ino yake ya miaka 5 ino tutigitie no nyende Kiambu ikoro a 24-hour metropolitan na ndingihota gwika uguo tutangikira Uhuru hau ni ngwenda tunyitie uguo tutangikira Uhuru campaign tutwike opposition ne ekoya giti tutingihota gwika uguo no riu nyingi twahengecania tuge atiriri ni twae Uhuru kura cia president twacoka twamwikirira MP utekuruta wira ta Jangu twacoka twamwikirira Marago MP ungi utekuruta wira ta Chege twacoka twamwikirira governor uroka tukuria Kiambu oka tukwetinyiria gwetinyiria umenye na miaka 5 ya Uhuru igatuka useless no wona tukiuga ati ni tura support Uhuru tikwehithania nake ni uria tuonete atiriri tutangimu support tutangimwikira hau ona nyira wako wa Kiambu wa governor ni ukarituha nikirona tukiuga atiriri ta Kiambu yothe na Central ni twenda gusupport Uhuru nigetha miaka 5 atigetie acoke anyitwo ni njamba ta ithue aria mena wendo wa Wanjiku na kuruta wira miaka 5 nikakora kugacira atiriri bwana Chege he undu turerorera na undu andu marora kuma hanene na mundu akoria atiriri hihi ri kwa igukorwo ati hengerwa irarugwo itari cia 2017 irarugwo nginya 2022 na kiuria kinene ni atiriri kwa ukorwo ati andu aya othe mekiritwo ihinda riri aya marathingiririo riu ihinda riri ni andu marathingiririo niguo 2022 magakorwo nio megu ni murona hihi ni muraikara uguo mukakura mathabu manyu undu ucio bwana Njenga wikuo muno na ni urario ni andu aitu muno on the ground
na nä kå roneka ta harä na må bango na niä nguga å guo kå ringana na mawoni marä a ndä raigua andå makä heana maroiga atä nä haroneka ta hena må bango game plan ya 2022 ya gå kana succeed må nene wa bå rå ri na rä u tå gakiuga atä rä rä å cio nä å gwati kwa ihinda rä rä kå rä bå rå ri witå na especially ithuä andå a Central Province noguo no rä rä niä ingä enda kå bokacwo må no na gä thurano gä kä gä a 2017 August tondå ä yo nä yo ngero ä rä a ä haha mbere itå å horo wa game plan ya 2022 rä no njega gwä ciria å horo wayo no gå tirä må ndå å ä ta Ngai tondå no twatinde tå kä arä ra tå thå kanie maå ndå ma 2017 na gå tirä må ndå å ä 2018 rä gå gakorwo gå ikarä te atä tondå maå ndå nä dynamic na maå ndå mathiaga magä cenjagia nä oä Anthony cheke kurerwo ati nä må ronekanire nä må rathangania kå rä ha thirä wa 2022 koguo angäkorwo nä må karä ha thirä nä ta Thomas we nä å thomagä ra kä rä kanä maiko Toma erwo atä å nä Jesu oigire nä ndekwo ndonyä ciara maru-inä agä tonyia kä igua nä guo må rerirwo nä må karä ha thirä wa 22 rekei ndonyie ciara jigue atä å nä Jesu no na gå gä thiaga å guo nä wega må no tå rore atä rä rä kå rä å ndå kå ngä thiä må thako å cio å ngä gakå bauru tå thå kanie maå ndå maya ma 2017 na nä ho tå rä president agwe gä thurano gä kä twerekei atä rä rä hau tithuä tå ngä tå ma Wanjikå angä rimberwo harä må bango ta å cio rä tondå Wanjikå nä we wä na kura rä kå ngä coka gå thiä atä a tondå Wanjikå nä we wä na voice mä bango no ä bangwo na no tå bange mä bango wathiä harå nä å rathiä na mbere rä gå korwo andå ta inyuä nä må rarakara rä president no age kå gä a na kura njiganu cia kå må cokia hena possibility teo tondu wa riri Wanjikå angikiona mutongoria uria arona ena faith nake tiwe arathie guthura he undu angika simple muno ekujanirie moko atia akiheo atongoria na atongoria acio meguthie gitine ni guthura nona ni gukuingira atongoria itini no which numbers cigakorwo cie nini muno uguo ni tukwagirirwo ni kubacirira muno ku make sure atiriri ati hena mweke wa Wanjikå voice yake kuonekana na ingĩha kũmenyererwo ĩyo nĩyo ĩrehaga kĩndũ kĩu kugaga apathy na apathy ĩngĩũka rĩ no age gũkorwo agĩthiĩ na kũu tondũ gwitũ Central Province mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe twĩhokete na niwe tũmũrĩkĩte ũcio niwe mũthamaki witũ na mũndũ ndangĩthiĩ nĩ hinya mũno athiĩ agaikĩrie president ũngĩkura no Wanjikå no akĩnyitanĩrie moko iga niĩ ndigũtinda ngĩthiĩ hau rĩ nĩ hagĩa kĩndũ kĩu gĩtagwo apathy niĩ process ĩno ya gũkorwo ithuĩ tũkĩrũgama ta andũ kĩũmbe ndĩramĩona ĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria kũrehe the numbers iria cigũteithĩrĩria mũthamaki witũ gũkorwo akĩoya gĩtĩ nawe na kura nyingĩ makĩria no tugwete huo namba horo ucio wa number 2 kuka gubanga gitama kia 2022 ndirona hena mahetia tando na Wanjikå nĩ athikĩrĩria thirĩ ũcio tũrerwo tũrĩhe thaa ici tũrerwo tũkaũrĩha 2022 no nĩ thirĩ tũranjia tũrerwo tũrĩhe kuma thaa ici tondũ angĩkorwo rĩu nĩ tũkwanjia gũbangĩrwo gĩtama gĩa 2022 thaa ici tũkwenda kũrĩhithio thirĩ witũ thaa ici mũtirakĩrĩha na thirĩ na nĩguo rĩu wa ũgweta twanjia kũrĩha na installment twĩra Wanjikå atĩrĩrĩ mũtikareke tũthũkĩrio Central Province nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe ona thirĩ ũcio ona ndikuona nyona ingĩũrio ndikuona ta twĩna thirĩ tondũ wa rĩrĩ twĩna thirĩ ũrĩkũ na tũngĩnyitana nawe na nĩ twanjĩrĩria kambuni ĩno niĩ ndatuĩka director na we nĩ watuĩka assistant director deputy director ithuĩ ũguo tigwagĩrwo kũiganĩra hena mundu ngĩkũrora agũthekerere tondũ we mũtetia kũria atĩrĩrĩ tondũ ndwagĩciarwo ira gavana rĩ ndoiguire kwĩna thirĩ wa nginya 2032 no tondũ wangĩta gũtaya na atĩ mĩario ya nganja nĩwe ratũma mwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ twarie 2022 no nĩ ũroneka mũkinyũkĩrie na mwarĩrie ta hena ũtiganu reke twambanĩrĩrie thaa ici nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ ko ũtangĩiganĩra
tatu tutingiatwikireri reke twikirie icio ni tugucoka tucitenderie hanini na ona tugicitendagia ri ningwenda mutwire atiriri Jango ati inyue muikarite thi haria muikarite ri meciria manyu mwita independent hihi ni mukunyitana mutwike kiama kimwe kinene na agikoni mukunyitana mutwike kiama kimwe kinene ri muruvyomi na ro miario yanyu ri muko mukiariria Wanjiko mukimwira atia na no tugucoka ho nyingire gicege na turia atiriri ati inyue hihi ni mwehandite taituge cia Agikuyu mwehande taituge ati mumenyekanage ni ng'ania ni Jango ni Chege ni Ng'ang'a ni kuramenyekana ati aya nio marwagirira ruriri tukorwo tukiaririria icio muno twacokereria ni tabarira ya Kimuri haha niho turariria umuthi undu wigie erugamia kiumbe nio independent ati thutha wa maundu mothe maria maraonekanire thiini wa kiama ciama ciothe actually ni Jubilee ni ODM ni NASA ciama ciothe ati andu ni maracokire maria yumiria marauga tukurugama ati twi andu kiumbe niguo turorania atiriri andu aya ri ni maragwiciria wewe Wanjiko na ureciria cia uhoro ucio tabarira ya Kimuri tuikirie hanini tucoka kahinda gatari kunene.